Nitwacokereria mwiroreri wa Gikuyu TV ni njitagwo Rafael wa Kirito aka Kamau hana tabarira ni ya thuguri ya nyumba na migunda. Karibu sana guku kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nigetha tutigirire ati we no hota kuonjorithia na njira iria igwete. Ririkana twigwataniro na Saicard Group East Africa Limited na Saicard Group East Africa Limited maugaga is a tradition of honesty. Twina bwana Karanja guku urira tutara muno makiria uria ingika na ciringi 100 no ora ingihota riu ningi gucionjorithia na njira iria igwete na nigetha ndigirire ati muko wakwa ni wakia danduka o kwa danduka. Tunariria projects iria ciena Saicard Group East Africa na twaririe project ya Juja Farm tukari horo wa kuria murera kundu gugwitwo Mugutha na twacoka ningi twari horo wa kundu gugwitwo Darasha ni twariti horo wa kundu gugwitwo Makuyu we mwiroreri ungitigwo na thutha waya gukuru hihi ni ugicireirwo na njira nene ona maguguni ona maguguni twako twagweta riu twambe tugithie mwena wa Kitengera bwana Karanja Kitengera no nyitithania riri Kitengera na Kamuru ucindanie ciere hamwe eni ona no twanjirie mwena wa Kamuru tugithie Kamuru twina migunda ya milioni 1,200 na ni turi na ya nginya 800 tugathie nginya 600 na twina nginya 450 na icio the ici turaheana irihiria mwaka mugima o kahora ukarihaga kahora koguo uka uigirire gwitu na woka na deposit ni tugugwitikiria occupy mugunda ucio no aruta cigo kanwa tondu nguthia gukuria tirire bwana Karanja still ona guku ndoka na igana rimwe no gwitikirio njake nigo nguthia gukuria tondu riu ri twina agreement itu ni ya mwaka mugima ni twagwitikiria waigirira ri mugunda ni waku is an agreement tondu wa bia icio ni balance twatigwo nayo ya kuga atiriri bia icingiri urikie na mwaka mugima no anyita na ni tuwi ni ukurikia andu aingi ni marikagia gutiri mundu anjagiria rugendo ate kumenya kana ni ararikia riu ri koguo ukawigirire 100 ni turetikiria twathi kuria mwena wa Gitengera ri Gitengera na twina migunda ya kuma milioni 1 na 500 na twina ya 1 milioni 1 na 700 na ni turi nginya na haria Isinya kwina raithi kidogo ya 1 milioni 1 na 200 na milioni 1 na 200 milioni 1 na 500 milioni 1 na 700 kuria mwena wa Gitengera na ni migunda miega na ni githimi kia 50 kwa igana 50 by 100 ugando ingi mamenyerete kugana githungu 50 by 100 50 by 100 aya kiuria kingi ndina kio ni atirire bwana Karanja thini wa guku Kamuru no atwira ni gwitikirio meri ino etandatu ndinayo haha ri twi mweri wa kanana tumweri wa kanana ri ingigitana njuge wa kenda wa 11 December January ni meri etandatu hote kuhonokia ingihonokia besha cia meri ino hari meri ino etandatu kwitukira City Homes ri migunda ria ngakorerera ri kana tugerege save meri etandatu na ndakorera migunda ria ngakorera tugerege ndakorera na Kitengera ringi ni mugita na project yake still no mukajitikiria ngure kana no mwezi gatagatĩ City Homes ri ni andu hega muno mena base njega ya finance ani manakombithia andu ithuo na maturihaga magaturiha Saicard riu ugatigano nao riu gatigaro ndigaumana na Saicard gatigwo na City Homes na megugutwarithio na miaka 2 kaga miaka 3 kuringana na uria mukuiguana kuringana na uria mundu oye urionaga mapato make tondu riu ri twendaga mundu akiyaria we uranyona TV ni wega muno kwiyaria tondu no muhako balance maundu umenye wina ciana urathomithia thukuru umenye wina nyumba urariha umenye wina mbeca cia irio tutingikenda ningi mundu akigure mugunda ningi ciana cia kikarara riu mundu nda ka balance maundu mothe tondu ningi ringi tutingenda kurehe conflict thini wa family cia ria maragura gwitu tungienda muno tugutwarithie tutwire atiriri nie mucara wakwa ndihota kwina mbeca cigana ona icio nicio ndihonokagia kwanyu na ici ngiri nigetha ngahota kurera ki maundu makwa na twana twakwa na ngahota gututhomithia good ha ndigo kiuga ta ndenda gukurumia no tareke nguguthe hani unjiri atiri agikorwo ekathambe turumia bana Karanja ni CEO na kogo no gatwarumia haria hagirire mwiroreri protire redo ngure na mwaka umwe gwa Saicard
ndihe na mwaka umwe no ndagerera City Homes ri ngurihera mĩaka 3 niko kwega kugerera kule gwa City Homes ri kwina ka interest kanini kwina interest yariha no guko gwitu kwa mwaka umwe ri gwitu gutire na interest riu hau niho tabauti ikoragwo ndio tabauti iroka atiri kuria wina interest kuria ndina interest guko nduri na interest na nyita riu tondu na ori ni ukwenda gukimakora busy roads okay andu a City Homes mutigakiuge na Saikari matikagwire ndageria kumaguthithania no ni wega nigetha mwirori amenye atiri no ndihe mugunda mwaka mugima na Saikari group na wona ndariha gwa Saikari gutire na interest gutire na interest no ndagera City Homes ri sako inere kwina interest na 1% reducing balance exactly 1% reducing balance na nikuga atiri na gikoyo okoro gukombete ciringi 200 ndahota kuriha 20 ndatigwo na 180 koguo ngutarirwo interest ya 180 ya 200 thank you hado ni ogwenda tubafaniwe na njire yo bana Karanja na no hau ni waruta wira mwega fiu hindi twirega gikaro gikiri ni twageithagia andu akuria Mombasa no kitwira ati ni wega tuthie kuria beach ni tondu wa kindu gitagwo holiday camps riu hihi migunda ya kuria Marindi migunda iri oho ni migunda mingi muno ni makiria broti 300 iria ciikuo na ciria-ini raini yake iri kuma iria-ini in fact we mugunda-ini umwe ni kuona hoto ni kota kuona Indian Ocean na iria ndaigire ritidamaga andu aitu ukai mugie na holiday home nanyita nikiri mugithi ni rokire uramaharurukia na kuo the ukogure mugunda nigetha ugio na holiday home na migunda no ina raithi muno milioni 1 na ngiri magana maigana 1.5 milioni 1 na ngiri magana 5 kuria deposit yako ni ngiri magana 2 na ndio tutacigo kanwa muno tondu guthia ukuria ndio kuria guku nakuo ri kuigirira cigana kuria ni kwa magana 2 kuria Marindi ri wa tamu na ni kuo gwakitwo akina Tatu Bay ni gwakitwo akina Hemingsways ni mikawa ya fata muno hau uguo ona in fact kuria ugithie ri andu aria urahetukana na waingiri hari andu 10 ri ni gucamania na thungwana utikuru ugi tau mwena ucio wakira fare kundu gwitagwo Richland ni kiria ni athungu me ku Italians ni kuoguo ni kundu kwega in fact ona wathie kuo ri ona mundu uragia ndirio Kenya ukoragia kana guku no Kenya uri na niwega gutigirira ni ciringi 200 agoka gwa Saikari Group East Africa na wona oka na ngiri ciake 200 okay kiuria kingi wiroreri ureke tumuguthe pio ithe ndari haha ni tijuko ici tijuko bwana Karanja weteroria ni na mwirori tukoria ati ndaigirira 200 ri ni mukunjitikiria haruruke kuo jake muka ni tugwitikiria tondu riu ri tuticenjagia policy ni imwe waigirira deposit yaku ri ya mugunda ri tugwitikiria uri hena mwaka mugima o pole tondu ni waigirira ni twagwitikiria mugunda no wako uri take ownership uri ukihota gwikana mugunda waku tondu ni waku riu ithu ni thire watigwo naguo witu na ni horo wa mani kuga atiriri na kaundu kangi kanjuka ni kuga taru ingikigura mugunda ta kuma wa tamuri mundu aikuruke kuna 200 na ni gwariria madam yo ni mwe witagwo Beatrice urutaga wira nake guku na kadage itagwo Sunpark ni producer wiko tumaririe tumere tugwe kuo ni mekwenda mathie ku ri na maya na 200 macoke marihage icio ingi mwaka mugima o pole na ni kuga magiaka kiria ri tuge ni magiaka mukawa kundu ku ri cottage sitagwo cottage kana make cottages ri ni kuga ati riu bari githukumaga magikurihaga kuona makirihaga kuona mahuthirwo ni kuri tourism ni cokete Kenya muno atari ni maukite Kenya muno so we uranyona ri ukawa nyumba kuri uri komborithagia ninge kuri miako iraidi muno tondu ginya mafundi mera ithi muno titana guku no na fundi gukuri ha ngiri kuri aturi ha 600 wa gwa kana mahiga mundu wa moko ri hagwo 300 kogu kwina andu aingi akuruta wira na labor force yethi na maundu kuria matikoragwo me iguru muno
na riu wa invest mukawa akiria waka nyumba yaku kuria igukorwo na andu aingi muno wa gukombora tondu nginya thungu ni mendaga iyo tondu bata ni gukorwo kwina kitchen njega ni meguka ma occupy gwaku na magakuhuthira ta uria kwagirire na magathiaga iria tondu ni just a walking distance niyo handu hanini ukona niyo iria niyo riria tondu iria ritithamaga na ndairu atirira mundu arona mai ni therapy akoragwo agithie na wona mutamburuka wa mai no kuhona honaga ugicoka Nairobi ino ri ni urahota gwiciria ringi wita guthakaria meciria guthakaria meciria tondu andu itu ni tutengerire muno Nairobi ni ukwendaga ugathia handu ugathio ukahuruka hanini tondu ariri muthungu ekaga uguo no mwakagia na mweri umwe wa guthie holiday ona no asave ihinda-ini ithuĩ tuthiaga ithuĩ rĩu tũtũra ihenya nginya kiumia rekei andũ magathiaga makahurũka mwĩrĩ ũyũ nĩwendaga kũhurũkio rĩmwe rĩu nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩ ũthiĩ kũrĩa Watamu ũgũre kaburoti handu rithiaga kuhuruka na family yaku nwanyita mugicoka Nairobi ri ni ukuhota gutengera ringi meciria ni pio ni mwega urathiete ni ta komo warm up warm up nigetha utengera ihenya kujiena chase nwanyita riu ni wega muno moke ma invest kuria mwena wa Malindi na ni kundu kwega muno riu ni gukurora reke tucokerere mwiroreri riri uhoro wa thogora wa kuria Malindi tondu nama ni wa muingira ningi Sun Park na mundu gwitwo Beatrice na kairitu gagigeta go karimati kunjite horo wega na DJ Afro nake ndeko igwite kohoro gaka wega piu macokerere marabatara kuri mbeca cigana nigetha mundu yore kamwe kianda kuria thogora wa Malindi ri ni milioni 1 na 500 na 500 no riu ri ukariha deposit ya 500 meri ugatigarwo na thiri wa milioni 1 na 300 ukariha na ihinda ria mwaka umwe manyita riu ari hoguo kahora ari ni ugukorwo nawe ni wagia na kahinda ga kwirera manyita tugatugutirithia ikinya gwa ikinya nawe ugatuteithia nawe ugatuika mwihokeku mwena waku haya good he mundu ungi wi haria tugithi gutiriha tabarira ya muthenya wa muthi na kiru ni hindi arathukuma ciringi ciake 20 rate 40 igana rimwe magana meri ngiri 1 ngiri 2 na kaigwa ikinya riria ugakinya kwa 1.5 ni ihu muno ungimutara atia kana ungimwira eke atia ingimwira atiriri ukawanjiririe wa sako itu go save hena andu ingi muno mara save sako eno yitagwo City Homes sako ikuria mwena wa Ruiru BD House gorofa ya kana ni andu ehokeku wigirire pole ni uguthio kiyakaga kuyakaga mundu wigaga muthithu ni mwega muno ni wega kuiga ka muthithu ni hori anjiriria kugura ka plot gaka ka mbeca nini o kahora gacoka ningĩ ona no uturehere ona uria wina kaburoti ugurite kuma gwitu ri ni ukaga gatwira nyenderia kaburoti gaka gakwa akorwo ringi ne karongereire 200 no anyita na mundu ucio nona ni ateithika agurire buroti 300 riu ni endio 500 ni endia 500 nona riu ni agia mbeca ni agia na faida ya 200 kuma iria agurite koguo ni wega muno ugukagura na ona ukirihaga sako ri bere urikie kuriha sako ri mugundo ucio waku value gakorwo yongererekete muno to your advantage iwe muguri riu mugundo tondu no akinyia 500 ri na wagurire 300 ri ona wariha na interest igakorwo ringi wongerera 1000 kana 30 ri nona hau wina faida ya kindu 170 na ndungiracionirio koguo ko save age sako ine na Ngai ni egukurathima ni sako njega muno ni andu ehokeku na matuikuria BD House gorofa ya kana mwena wa Ruiru kire gatumathekeri ni hau auga ati tugerie kuhonokia he hari arimu matuthomithagia kuria Kiruri Primary School arimu othe Kiruri Primary School mageitheke haria mari he ciugo matwiraga atiriri ati thi hari thigiriri weke guta giki ucuranie mithiira yao thigiriri ndiri mumiathi no ni unganagia kandu kayo kahora ikaiga muthithu ati karia hindi ya hekigo kihuthagirwo hau uguo ati yaigaga kandu kau kayo nigetha hindi yo gwati kana ikaguguriria kwina urugari riria nigetha heho yokari ndigati kiumira igakorwo na irio cio cia gwika ina muthitho wa kuria nake mwiroreri
hamwe nani na ari aki tuige mithitho itu gwa Saicard gwa City Homes na twatwa kugura migunda tugura migunda gwa Saicard kiyo kia mwisho kuri mwiroreri bwana Karanja niki mwira atiriri ukai kuri ithuĩ tũrĩ andũ ehokeku, we are still remnant, tũtirĩ tũretukania, no tũrakinyĩria iroto ciaku ikinyanĩre. Nĩwanyita na mũtige gwĩtigĩra andũ aitũ, ndamũhoya mũno ukai mu invest na nĩtũĩ iroto cianyu nĩ igũkinyanĩra. Rugendo rũrĩa ruothe rũnene wanjagĩria na ikinya rĩrĩ rĩmwe anjĩrĩria gũtirĩ mbeca nyingĩ na mbeca nini na kĩndũ kĩngĩ maririkania ono kĩrĩhaga rent na riga kũrĩha rent nĩ ũru no ririkana rent yo ũngĩhota kũmĩrĩha tu hingũĩra wĩna hinya ũyũ wa mwĩrĩ mũndũ nĩ aremagĩrĩrwo he maũndũ maingĩ mahiana mũtũrĩre-inĩ kaba ũkoretwo na haku atĩ ona kũngĩhiana ũndũ ũrĩkũ wĩna gwaku ureta nĩgwa wathi wehingira ku gutire mundu ungimenya gutire mundu ungikuria tumathina turoragera. Thank you very much. Nindacokia ngatho muno bana Karanja, asante sana. Thank you muno ni tondu wa gwitikira amen tondu wa gwitikira gukana gutara mwiroreri na mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndi nondu ngingikwira no ngwirire ni wega muno tondu wa gwitikira gukorwo ugitwirorera na gucagura mutambo wa Gikuyu TV mwiroreri wa Mugikuyu no mbere nene nguririkanie tafarire eno yuma ya thuguri ya nyumba na migunda na twareherwa ni Saicard Group East Africa Limited. Saicard Group East Africa Limited mena City Homes na City Homes ni sako na ugethi ko ni ugukorana ni ugutugwo na Nigeria igwete makoragwo Ruiru Gitwamba Plaza BD House makoragwo BD House 4th floor na ugethi ko nduku ni ugukora City Homes na ni ugukora andu megwitwo Saicard Group East Africa Limited na basho cia thimu ni 0721863777 kana 0724265802 kana 0717964400. Saicard Group East Africa Limited bwana Karanja, it's a tradition of honesty. It's a tradition of honesty. Gatho cia mwanya we mwiroreri ni gukorwo cagurite ceceni ino ya Gikuyu TV. Nyitagwo Rafael Wakirito aka kama wahana ngai akurathime na urime gukumia. Saicard Group East Africa Limited niyo kambuni iria ihotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda guothe bũrũri-inĩ. Twina share cia 50 by 100 Royal East Juja Farm iria nĩ cia mũigana wa ciringi 250, ciringi 350, ciringi 450 nginyagia ciringi 500. Na kuo Ruiru Mũgũtha kũrĩa nĩ gated community share nĩ cia mũigana wa ciringi 1.5 na kuo Ngũriba Kiaya kia 50 by 100 na ciringi 500. Twina share ingĩ mwena wa Gĩtengera o ũndũ ũmwe na Malindi wa Tamu cia mũigana wa ciringi 1.5. Share ici ciothe ciĩna ready title deeds na kwĩna ũthii wa na mbere ta barabara, thitima, maĩ na ũgitĩri nĩ mũgacĩru na nĩ twĩtĩkagĩria marĩhi ma o kahora kahora. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũtũcerere wabici-inĩ citũ nĩ Ruiru Town BD House kũrigania na Rafiki Bank gorofa ya kana na kuo Gĩtengera ni Olive Plaza na Malindi ni Watamu kana utuhurire thimu kugerera namba 0717964400 kana 0721863777. Saicard Group East Africa Limited, a tradition of honesty.